Ũmũthĩ arĩ thikũ ya mbere ya ithatũ iria igathĩkĩtwo gũcirĩra ndereti ya kũnyitithania ciama cia kĩũteti rungu rwa ngwatanĩro ĩmwe bunge ya Senate nĩyonanĩtie kwaga gũkenio nĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio nĩ bunge ya kĩbũrũri makĩria thutha wa ngahĩha cia kiumia gĩthiru. Stewart Madzayo ni mũnini wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate. Pia sisi ndani ya lile bunge la Senate tutaweza kupitisha hiyo mswada huo bila wasiwasi, lakini hatutakuwa na mtafarakano kama vile ulikuwa ndani ya bunge la lile letu la kitaifa. Sisi ni watu machua na ni watu ambao tuko na akili za kutosha. Abuki arĩa manyitaga President Kenyatta na Raila Odinga mbaru matanyĩte kũhĩtũkia watho ũyũ kiumia gĩthuru ithomo-inĩ rĩa gatatũ, na abunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto makĩhakĩka icunjĩ 27 cia gwĩka mogarũrũku watho-inĩ ũyũ. Rĩu Senator Madzayo akiuga Senate nĩ ĩthagathagĩte mbũtũ ya mwanya ya kĩwatho ĩrĩa ĩkamũrĩka ndereti ĩno itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria gwĩkururia. Tutakaa chini, tutajadiliana na niko na imani kubwa. Maya magĩthiaga na mbere mũmbunge wa Kandararis Wahome nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩa kũhe mwandĩkithia wa ciama mahinya ma kũrũgamĩrĩra wamũrani, akiuga kĩama nĩkĩo kĩoya ahũranĩri a kĩo na kinyi. Orodha ya members a ciama kana kĩama ndĩkũrutwo nĩ registrar, ĩkũrutwo nĩ kĩama gĩkanengera registrar. Registrar wĩra wake nĩ kũhũra mũhũri, gwĩkĩra mikakati ya ku make sure members arĩa anengerwo nĩ kĩama nĩo me thĩinĩ wa register yake. No rĩu haha hena ũkora na ngungo ĩrenda kũingĩrio atĩ registrar nĩwe ũriugaga no member wa kĩama, karĩ we ũrandĩkithia andũ kĩama. Nake mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege akiuga arĩ na mwĩhoko gũtirĩ mbũkĩrĩra ikwĩyumĩria, na akauga watho ũyũ nĩ ũkũhe ciama hinya ona mũgayanĩre mũigananu thĩinĩ wa bunge. Ogono na amendment cia kuti cia bata nĩ cia wana drop tutige ku waste time tũrĩkanie na birio, na nĩ ndaugire hĩndĩ ĩngĩ no make mũno ngĩona mũndũ angĩhũra birio, tondũ birio ĩrenda kũrehe ũhoro wa ciama na go streamline ũhoro wa coalition wa ciama. Gũtirĩ kĩama gĩkwĩhota gĩkĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona arĩa marugaga magathi marĩ oikare marĩgure marambĩrĩria kwarĩria andũ angĩ. Koguo birio ĩno nĩ yao, tondũ ngo nĩ megũthiĩ in coalition na kĩama kĩngĩ, no nginya hakorwo he clear na watho wĩ clear coalition ĩgũthiĩ atĩa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.